Thegi ora twacokereria twathira mbere gutharuka ngitagwo Mwangi wa Mũrũku na twina Bishop John Kamau wa Cecilia na turathira mbere kwaria horo wa mission tutanacokereria ngurikania turauga nduzika na QTV giki ni kihitahitano kira kirathina mbere gwa QTV hara turakorwo tukunengeria ngiri matano na uribati gwika na gutuma QTV utume 4454 wethi yaku thie kwa message wandike QTV ucoke utume 45454 na ngurikania ati message yo ni ukorwo igwitia pin ya kwa M-Pesa wakorwo ukimikira ukorwo kirenga ciringi 10 no uguo niguo ukorwo ukiingira kihitahitani giki na hau niho ugutongera ukorwo kigacira na wagacira kimbeca na ithui ngurikania tukiri hau gutuma kihiko giaku kigacire na decision cio turakiaririria Bishop. Yes. Yakora ndukaingirire tu ati athuri ati nio marora micie tumia mwarite tene igwaga ndego kijira turageria kumakinyira igwa muthuri agwetwo andu kana rakigo ndio akagirwo nikurekeregia kuiganania tonyona tawara athuri we okay tariu we okana cira wa umuthi muthuri ukuhete karugano okana cira wa mutumia na ndikio ngwaderesaga we atire ne dia ndiramia kana kwa njira na gukugithora imuno na riu ndiramia koja hane ha gukuhutia ngicemania na muthuri muhunjia murata wakwa tuikarite hau thi muthenya umwe ni urona mundu ndena mudi kimuria niki muthuri ugiikaririo ta thukuma iriki tonitha ni yo ya thakenda ngeje hathiriri gwake muciĩ rĩ gũcitũire ndamũrie kaĩ gwathire nĩ njũĩ gwake mũciĩ na nĩ ngĩũĩ mũciĩ wake wega nĩ ndĩmoĩ nĩ kũndũ njũĩ wega no kĩrora na njaũ rĩu uga rĩ wĩna nja nĩ mbica thaka mũno no ũngĩmenya mathĩna marĩa makuu thĩinĩ rĩ hau nĩho ngĩmakĩra mũthuri ũcio anjĩrire nĩ mũhunjia biũ mũgima no anjĩrire ainũkaga arĩte ahũnĩte mũhũnu amenya kũrĩa arĩrĩa na tiga nĩ hanini rĩ no wĩroyagĩre nja nguo cio ci nyũmba ĩyo no nakinya nyũmba rĩ akĩna rumu yake kũrĩa kwarĩ kũwerirwo hĩndĩ ĩyo kĩaria kĩnjĩria atĩ nĩwona harĩa tũkũgwetete mbere ũyũ tuga nĩ mĩaka 14 ũcio arĩ na mwaka wa 7 tahũraga hoti rĩu ta kĩnjĩria atĩrĩrĩ rĩu wanjĩra atĩ athuri nĩ oru athuri rĩu tiende wakiũka okay in general nĩ wega tũmenyage atĩrĩrĩ maundu mangi tinomo maundu mangi ti ma kawaida na nimo tugire atiriri urikinyaga haha no ndukanagarare na tukauga atiriri iye ikeno ni ukuheo no ndukanareko ukinyanire yani turaririria oro the importance ya kwihokagira Ngai kiko gitu tondu riri Ngai atari ho ni turathoma kaingiri Ngai atari ho ri aria maraka ni wira wa toho mareka aragerire ni wira wa manama mararuta na nikio ndirauga atiri taru na muhunjia ri ni akiagirirwo gukorwo aigite igo yake thi na agetha muhunjia ungi magateithania we muhunjia ungi kimwami kengwire ne njue nda kuwa gutiri thiri tigana kuga tuga kuga atiri haha ti athuri ma ni hinya muno muthuri akuria mathina make exactly no riu ri na no wiriga kunjira atiri he muhunjia murata waku no nginya ngiahurie thimu mucio orie kana muthii tiguo ithu wiriga kunjira uguo kabisa tuku ni gorugo kuhura ona kuhura thimu niyo ekundagitwara mundu riu ta njira ucio ri batairie mahoya ma kanitha kana ni oke ndu tani ndi muhoya ucio na no gwagirire ukuhoera okay by the way ngukiugaga atiriri tungigika atia muthingi ucio ngitharuruka ri tungigika atia aya na Kemwangi nigetha tuthi tunyitithanitie maundu maya ri ta tuthome Samueli ire twathomete ya keri ndi wengi ithatu na muhari wa 29 gwiciria ona ya ni tugucetete thoma tuigue maundu maya maumaga andu thutha Samuel wa keri muhari wa 29 yes undu ucio rocokerera Joabu na nyumba ya ithe yothe Joabu na nyumba ya ithe ningĩ thĩinĩ wa nyumba ya Joabu gũtikanage mũndũ ũkura mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa mũthiori gũtikanage mũndũ ũkura mwĩrĩ wake nĩ ũndũ wa mũthiori kana mũndũ mũrwaru mango kana mũndũ ũgũthiĩ
etirimetie na mutirima, kana mundu guthi etirimetie na mutirima, kana mundu uragitwo na ruhiyo rwa njora, kana mundu uragitwo na ruhiyo rwa njora, kana mundu wagite irio, kana na mundu wagite irio. Mundu wagite irio ri ni aria maruraga makihoyaga mbia ni be 20 ni be 10, andu makamuonanagiriria makaugaga Ngai uyu ungi uyu andu ao gutiri utari ngari no wanyita kumbe maundu mangi matiko me kawaida. Haya no igo gutikanage mundu kura thakame ni undu wa muthiori. Haya gutikanage mundu uretirimia o wetirimia gukuri ti gwetirimia kuria gwa gukura aca ni kuoja family o ndikanage kionje na kionje giki kia honari gukaria mundu ngi wina cancer okoro mundu wa cancer ni akuari gutikage mundu gakorwo ari iguru acoke eke ati acoke atuike muthini na ajie kugiaga brother ciake nginya andu itura kihoyaga no tukauga atiriri kwi maundu makoragwo hihi ni magwetirwo even in your family raini-ini yanyu ngiuga atiriri no mundu agwetirwo maundu ta maya ri ona muthome ona uyu rahoya mugate no akorwe muthomu nena degree ciake no tondu ni kwirirwo gutikanage mundu uri hoyaga mugateri kana uri yake hoyaga irio ri kwi mundu ritindaga na degree ciake oruraga office from one office to another all the same no gutorauga atiri ona kihiko-ini ri no ukorwo kiimwo gikeno ni kaundu kanini muno kaundu kagwetirwo handu na tondu gutiri kuoneka mundu wa kurugama ithenya-ini nigetha honokie family ino ri family ino igutura isafaga angiri ni miscarriage angini mundu atanagia mwana no nginya miscarriage kuonania riri kwikiro ke dimandaga thakame thini wa family riko thini wa family no na nikio turuga atiri maundu maya matige kuoyo ta kawaida muthuri ndungigikara miaka 7 na bado rono nducio tari wa kawaida mutumia ndungeo miaka 14 na no ukirite na nduri undurageria gwika gwetha kuneana kiko giki kwiga ninjui ni umuhoyagira ninjui ni uhoyagira muthuri ucio na ninjui ni uhoyagira mutumia ucio but still there is something that you need to do kwino ndo wagirire gwika no nducio ni ku dedicate kihiko giki kwi Ngai nigetha kigie no honio tondu no njugaga Mwangi tutire na kihonia kingi tanyira tiriri uyu muhunjia ri pastor ukiugire tuke kuria hunjia tuhoere kuria gitukira hire thina uyu muhunjia nake agwika atia tondu riri hebisha muhunjia ta guthukia ya gwake ni kwega tondu ni ithu twina mathina maria makirutha mukora tukamwira gwakwa guthukira gituhoera gwake gwathukathia ku gwake ko githuka ri gutire mundu tari mundu ria etiquette no anyita tondu gutire mundu wihotage ika ona ni ndingihota ika no nginya ngoro ndi na mundu atiriri ingietha ndimuhingurire ngoro yakwa ndimwire hana ndari na nyambe njire andu mutikana ndauti ona kuherwo ni mundu ta ucio tondu bado hinya wa Ngai uri ona andu kale yake matiui ni thengio na ni kuigua gukirwo atiriri ahunjia rimwe ni mendaga support tondu ithu no kuhoera tuhoyagira andu Mwangi no gutire mundu wiciragia muhunjia ni agerage ni ona disaster onake ate muhunjia ni onaga disaster gutire mundu ithuiri ona riria turarira bado kuri andu marakura oi pastor dirikana mahoya-ini ona riria urarire no uramukira to message taro ona rege ahunjia muragira meoke akurarira riki no kurwa shirika akuni marake atiriri Mwangi nduya kuri ahunjia manjagia matari nginya na mushirika nwe kuri ahunjia manjagia matari na mushirika mundu akaja kanitha na family yake haya goka shirika waba kurerwa shirika aria thini nginya nawe uri fataro iki atia umateithie koguo ugigoka kugace ugigoka kurathimo meni tukorwo tumite kuraya muno tigaga iguturoraga tume garamera tukorwo turihi na nikio na hagukenia nikio Paulo ugaga atiriri he andogire tutongagia ingi
no ithe no guthina tureka atia turathina koguo ni kuga pastor na hana atia still ari ona authority ya gukurathima ari ona authority ya kuga Ngai akuririkane na Ngai akuririkane riu thina ukagira ha Mwangi riria mwaririkano mwethaga kanitha iria ciganaine na inyue riria mwaririkano mukariganirwo Kamau niwe wakurathire niwe wakuhoeire tawe kairetu ndarathire wega muno ngikera Ngai anjira ngwire ndukegie ni guthie college yani twigithomo-ini kia youth ngimwira Ngai anjira ngwire ndukegie ni uri uguthi college Ngai ni agugutemera njira believe you me or not kairetu kau gacukira gakibauru wira wa judiciary ona certificate ya form 4 na Ngai agikarathima na riu ginya juzi ni karanjirie ki thukuru gagakira ginya nyina riu ni kuthoma karathoma riu tanjira mwana to ucio acoke eke atiriri auge riu sana kaciake ni ona kungi wa gwikaga atia wa gutwaraga he andu turi akuru gutihota go 50 wakuru kuhota go 50 ene riu ri tutitigana mundu ahothaga kuringana na utonga wa ngoro yake na Ngai ni aroraga ngoro koguo nayo kihotha 50 menya kana wi na uma mbere ya Ngai uri ukuhete kwi mutumia hothire 10 igiri watuma nyingirira kana ciringi igiri na Ngai Jesu akiuga mutumia ucio niwe wahothire nyingi kuri itonga iria cikubangite raini no anyita no akiuga aruta nyingi niki tondu mbere na thutha ndauma na kindu ki ungikiruta 50 na noti we na 5,000 ri ni kindu waruta basi kaurite kamugu tondu nego tukugaga atiriri maundu ta maya ri no na maundu maya ti mamutugo teru na mundu kuona aruraga na marua make wabici tu wabici digiri cia kuri na ni uhitukite wega ri na ndurona wira no na kaundu kauti ka kawaida nikio ndauga ona kihiko-ini ri kwi maundu matari ma kawaida na kwi kuria wagirirwo ku report no wagirirwo guka kwi ndungata ya Ngai no mwire nie ni ndoka no na roega ninge onoko no ega gugietha muhunjia mwega muhunjia mwega ndo ndigukiuga ati ni ahunjia othe ninge ungigitwarira ki maundu ma ni wega kwira andu uguo ona muhunjia wanyu kwi muhunjia wanyu ungitwarira uhoro athia kwanike tondu angi matui maundu maya kurita angi maugaga tutieteketie irumi tutieteketie orogi tutiekete riu mundu to ucio ngimutwarira ni akunina ona ni gukwanika kana ona akurugamie huduma iri urarutaga so no ni hagirire muno Mwangi tugucice Ngai kihiko-ini no methora menyo haria maguthie tumeke atia the riu gutire mundu tutarariria gutire mundu tutarariria muhonoku kana utari muhonoku dawa nino tugathi kwa muganga ndugathi kuohithia muthuri ucio tondu ari kubuataga nginya kioro ndugathie kuohithia mutumia tondu wohithia mutumia ucio nderenda gukwira ni ndi wathukia ngoma ndakoragwo na kindu giake kiega na irathimo cia ngoma itituraga ikorwo cia kahinda kanini na icoka ikarehe merirwo no kirathimo kia Ngai no kio gitari merirwa ihikori ni tunengere Ngai let us dedicate our marriage tarabese juga kaundu kamwe ngirikiria tarona mbeca iria ciothe uhuthirite dawari-ini na ki ndurutire mbeca icio na gicunji uge mbeca icio ciothe uhuthirite reke ndute namba teno kana ona ndimijumurishe nigetha nengere Mwathani dedicate kihiko gitu kwi Mwathani o hau ri ta merare mangi ukora thengiũ muno nĩ ndakena na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia na we na thĩna na no wende ta rĩu maũndũ mau twagweta haha na no wende tũhoe nawe niĩ no ũngore kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano harĩa Gĩthũrai watonya Gĩthũrai he andũ etagwo Jumapili rũgĩra reri hau ũguo warũga reri nĩ ũkuona kanitha wa SDA mũnene thiũngũkana kanitha ũcio thutha nginya nyũmba ĩ hau ĩtagwo Chege Gotho House woka hau nĩ ũgũtũkora twĩtagwo Mountain of Deliverance Ministry na nĩ tũkwaria nĩ kũgũthikĩrĩria na baadaye nĩ tũkũhoya na tũndai mũthuri ũcio ũrĩte na tũndai mũtumia ũcio ũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ namba ciakwa ũngĩkĩenda kũhũrĩra nĩ 0727 455 388 0727 455 388
Facebook yakwa ni Bishop John Cecilia ungikenda kwaraniria nani kuo. Thank you barikiwa sana. Thank you Bishop. No mutho wa merira ndio kana ngukuna invoice ukima. Anyway, rĩu thank you muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ũkĩarĩria eroreri aya aitũ. Nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yao nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Thank you muno rĩu no tũkorwo twĩtirĩra tabarĩra ĩno. Mũthenya wa Jumatatu tũgũra tukĩrora maũndũ marĩa marakorwo magĩthumbũra mĩciĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yakorwo ĩgĩcoka mĩkoroka nĩ yakorwo ĩkĩagĩrĩra. Niĩ ngĩtegwo Mwangi wa Mũnũku na hau no twatirĩra no tutanatiriha ngũndikanie turauga Ndũthika na Ikuyu TV. Haha nĩ tũrakorwo twĩkũnengeria 5,000 na ũbatiĩ gwĩka no kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Ikuyu TV ucoke ũtũme 4454. Woya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Ikuyu TV ucoke ũtũme 40454. Maita maingĩ ũtũrekorwo ũgĩka na mĩeke yaku ya kwĩyotanĩra mbeca icio kana 5,000 no gũrakorwo ĩkĩongerereka. Niĩ ndainũka. Thank you muno.